karibuni sana. Ni mũciĩ ũyũ wa njamba ĩgwĩtwo Hero. Yes, karibuni sana. Wĩ nĩ mũciri waiting. Grayson tunangoja, asante. Karibuni sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Ngai o kahinda gũtiagĩcoka oro rĩngĩ. So ngĩrĩ mũciĩ ũyũ nĩgetha tũkĩgeithio hanini, alafu nĩgetha wona twageithio rĩ tũmenyane ndagĩka igĩrĩ coke tũkũrĩrie. Nĩ mũciari gwa gĩtonga gĩkĩ kuma gĩathama maũndũ makoretwo mahana thĩ. Na nĩ kamũciĩ gathaka we ũtahotire kuona rĩ, ndũkuona igũrũ ona ndũngĩhota kuona matawa nĩ gũcakara. You see how it gonna looks? You see how it looks? It's a nice place. Yes. Wow. Nĩkuo kũu. Ona ha igũrũ wakwa rĩ ndĩramenyithio hena itawa rĩtironekana wega. Rĩronekana nĩrĩrageria hani. Tũroreka nĩrĩkuonekana nĩrĩo rĩu. Tondũ wakĩrĩona. Yes. Hena tũngĩ twĩ harĩa tũthaka. Na karĩa kana harĩa. I wish no ũhote gũkona wega. Anjũthathio tahoria hau makone wega. Coka wakie. Nĩ ona ĩrĩa gũthaka. Ithe nĩ ũkuona. Si unaona. Akia rĩu. Very good. Na harĩa dining-inĩ karĩ oho no akona harĩa mbere. Wow. Yoga Wanjiru. So at the Zoom asi. Muigai Patrick wacha hiyo manena. Ate we Barũthi ũcio nĩ hira ona rĩu no athorwo nyama. Ndakwĩra no athorwo nyama mwanake makai. Thĩna nĩ mũru. Thĩna nĩ ũrĩ kĩhinyanĩrĩrio na kĩnyararo. Thĩna ũngĩkĩra kwĩre thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno mũtũrĩre-inĩ. Na inyuĩ mũrerorera haha thĩna ti mwega na mũtikanagĩe na thĩna. Twakũma thĩna. So inyuĩ mũrerorera mũromenwo nĩ thĩna. Thĩna mũnyarare tu. Thĩna wakuona ũkora. Tiguo cikũ. Ndũkũririkana harĩa Nyondia. Nyondia. No rika harĩa Nyondia. Tũmathĩna tũrĩa ũrĩrĩire ho. Na thaa icio rĩikania na gĩtonga fulani kĩa mũrera. Gĩtarĩ onaki. Ngai. Itatũgeithie hira. Bazoo. Nĩ Bazoo. Ndakwĩra. Atĩrĩrĩ. Susan Mwangi we. So hira mũtũgeithie. Nĩndamũgeithia mũno. Yes. Mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndĩmwĩre ndĩ mũkenu mũno. Yes. Ũmũthĩ. Mbere nene nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Yes. Harĩa tũkinyĩtie. Na tũkaigua tuiganĩire nĩũndũ wa Mwathani. Tondũ we mwĩroreri ũngĩkorwo nĩweroreire video yakwa ya mbere piũ. Twĩ kũrĩa Naivasha. Na wone ya thaa ici ũngĩona tarĩ hira. Atĩ twĩ kũrĩa Naivasha TV arĩ nayo ĩrĩa nĩ 42 inch. TV arĩ nayo nĩ arĩ hĩu na atuaga nĩ ĩrona no ndamenyire ndĩonaga. Atuaga nĩ ĩrona no ndamenyire ndĩonaga. Tũmũhĩre ũrĩa yahĩte nginya na igũrũ. Na ĩgacoka ĩkaharũkio socket-inĩ nĩgetha njũke ngũre guaya. Ngai no mwĩhokeku. So Ngai witũ no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Yes, so kĩmageithie. Ate volume kai ũrathiĩ atĩa? Mũtigũtũiguaga andũ Ngai. Mũmatũigua rĩu. Mnatusikia vizuri kuna ndio mategũtũigua. Volume ya hira. Jamani, yani tuliwongerera volume. Minama. Ũraigua atĩa kuma thama? Kuma thama. Relax njega mũno. Freshia Hutchinson eka kaũndũ karĩa njugaga mwĩke hĩndĩ ĩrĩa yothe video ĩtarĩ clear. He handũ njugaga mũndũ athiĩ hiũka nĩ ũkuona ũrĩa twĩkaga. Ũthiaga harĩa video-inĩ yaku harĩa igũrũ nĩ ũkuona tũdoti tũtatũ. Wahihinya tũdoti tũtatũ ũthiĩ kwa quality
uthie kwa advanced wikire 720p no igwa Edi Nyambu volume chonjo, volume iko sawa, andå Ngai nä maratuigua wega må raigua atä twä sawa, abai må twä re kana twä sawa. Are we good ki volume wise, are we okay? Ndeci twä okay tondå nä kanyamå ke ha itekå he handå itekå hutä tie ote volume ya Hiram 1%. Ngo video kia mai kana hodi kanua ri kwe wathaka yakwa ni ndirakiuka ndi chonjo we no wotara igwika na hanini volume okay, yes iko sawa sasa, very good. Mix lugha buda si uongea Kiingereza jo alia gathori hani ni ndi Mugikuyu aliagathori hani no salimu nyote ndugu zanguni walieta mwanana wito ndugu zanguni So how have you been? Niko sawa kabisa. Nashukuru Mungu sana kwa mahali amenitoa na nasema asante kwa Mungu wangu kwa sababu amenitoa mbali sana pamoja na familia yangu na nazidi kumshukuru. Ndio ni ngoe ni ngotheka wapi imagine ngoe ta ukiheana serious statement ngoe so kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ gũkorwo ndĩ gwakwa hamwe na family yakwa na ngaigua ku relax kwingĩ mũno. Hatusikii Hiram pia watu wanakuenjoy Hiram volume please mara imagine mũndũ wĩ gwake akĩaria ahoreirio ũguo arahorera na niĩ ndĩ kwene nĩguo ndĩranĩrĩra ndaigua gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũraihu matũrutĩte hamwe na family yakwa na ngaigua gũkenera Ngai tondũ no magegania gũtirĩ mũthenya ndakiraga ngeciria atĩ nĩ tũgakinya haha no ihinda rĩrĩ twĩ haha na family yakwa tũgacokeria Ngai ngatho na sister yakwa nero volume ndĩrarigwo kĩrĩrĩ kwani volume leo imedu iko sawa unasikia vizuri? Producer anasema sauti iko sawa. Ama hapa watu wanatuenjoy juu hatujisikii. Walai. So tuko sawa? Producer anasema tuko sawa. Aki nyinyi mnatuenjoy. Tanirira we, tanirira. Niko nikigeria kwanirira muno makĩria. O uri ngiaria. Good. Wewe Irene Muiruri alia ima. Nafikia watu ni kama wanakuenjoy. Nasikia tu kicheko. Volume iko sawa kabisa. Thank you Eliza Wangui. Eliza Wangui ndio kwa volume sawa. Wanakuenjoy. So, thank you so much na shukran kabisa. So tunome madukaniriye tumariri tutiuma gwa volume nderwo sawa riu hira muturire ukihana te kuma tutigane twirigaine hindi ya tumwathamaga na mugithamo wega so kuma hindi yo muturire ni ukoretwo wi mwega muno na ngacokeria Ngai ngatho ni gwikora gwakwa na ona hindi yo uguo barothi arakirite turakoragwo turi sawa tondu no nginya mundu akimenyere mucii akimenyere itura nigendo igete atiriri ndio mundu athamira gwake ndakwamba gutangwo hanini ndakwamba kuhorera ambe homa homuke ona mwiroreri uria uranjirorera ha mundu anathama gwake kundu kugeni itura igeni yambaga nginya kumaka na kuinaina na gukoraga ringi hari mundu urakinya handu neroka kuringaringa gate andu aratigite hatari nyumba kundu gutaraikarwo agakoraga wina andu yes
ndenda kuigua thauti yo kana ĩ chonjo nero volume yaku ĩ thĩ tukonfirm kana nĩguo nĩguo kĩaria wĩ kũraihu nĩ ndamenya nĩkĩ yes tagotha microphone 1 2 katuigua kana ĩ chonjo yes so are we guys okay? Yes. Yeah. Ko kiariria miru we. Ai, na niguo ndirakia. Eka atiriri, tarehe yo keno. Nyite no. No. Ni maratuigua riu, haro. Aha. Ni marajigua riu ndetahira. Ni maratuigua. Ndero sai volume iko sawa. Yani ni ndirakeigua. Munga hali handu he kuhingisa. We okay? Tuko sawa? Ajiko. I'm okay behind the scene. Yes. So we are very much okay. Haya, gethia na mbere Hiram. Ihinda rĩrĩ nĩ ndaigua ngenete mũno gũkorwo ngĩigua mũndũ ũranjigua haha rĩ maybe mũndũ anathama agathiĩ itũra igeni mũndũ nĩ ambaga kũmaka na gwĩtigĩra tondũ for like 3 times nĩhokĩte andũ atatũ no Hiram ndũranĩra ndaigua tondũ niĩ microphone yakwa ĩrakĩanĩrĩra gũkĩra yaku na ndakũcenjeria ndũranĩrĩra tondũ rĩ ndagũcenjeria mic na yaku ĩrĩ o thĩ ũguo nĩ kuuga nĩ ũrarega kwanĩrĩra na nĩguo ndĩ sawa hapana Ngai mathio rĩu ko kĩario gĩ kũndũ kũraihu mũno hatĩre haha mihatire hapo niwe tu magana matano meteire speech ya gutari ya president nĩranjigua rĩu nĩranjigua we andũ a Ngai othe ũspendi ndagĩka 20 cia mbere cia gũtest mic. Are we good? Daria nĩ mũranjigua rĩu we niĩ ndakwĩra mwana hingo ciothe ũraria ĩraiguĩka ĩtaria rĩu nĩ mũranjigua rĩu nĩ maramũigua ira mutaria nĩ mũranjigua rĩu andũ a Ngai nĩ mũranjigua chonjo rĩu ndwarie wagĩrĩte okay thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩra nĩ mũranjigua welcome yes okay thiĩ na mbere rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ nongere thauti ajiko abahe thiĩkeheri-inĩ atikũrĩa nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ wathama rĩ na kana agathiĩ itũra igeni rĩ niĩ ma niĩ ndĩraigua ũkĩarĩria wĩ thĩ mũno akoragwo akĩmaka kana agakorwo akĩyũria ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wa itũra rĩu tondũ niĩ wa mbere wiki ya mbere nĩ ndambĩte kũmaka mũno tondũ kũringana na ũrĩa kũrarĩ ũrĩa andũ nũrakĩona situation ya haha niho gacĩra karĩ gagũtuĩkĩria andũ mũndũ rĩngĩ nĩ arokaga akahihinya akauma mathiĩ mona ngengere magakũria njĩra ĩnakũ rĩngĩ hagoka andũ marĩ atatũ ũkona andũ marathaka na hau no ihinda rĩrĩ nĩ njokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ ahete kũmĩrĩria na
gacoka ngagĩkũmithia maroho marĩa mangĩkorwo marigicĩirie mũciĩ ũyũ. Marĩa moimaga andũ arĩa arathime thutha. Mau makaga kĩene. Tondũ ndĩraumaga for sure no nyende andũ mamenye ũma. Hingo ciothe ũngĩthamĩra itũũra igeni, ndũkanathiĩ atĩ umĩrĩte mbere waigua handũ haringithio ũkaumĩra. No nĩwambe ũgĩe na kamwanya ũracũthĩrĩria, tondũ niĩ nĩ kamwanya ndĩracũthagĩrĩria kamwanya nĩgetha nyone nia me hau, nĩgetha hote kwarĩria ndĩ kamwanya-inĩ kau, ngamũria nĩkĩ ũrenda, nĩkĩ ũrauga, angĩ makanjĩra nĩ njĩra maroria, ngakĩmera aca gũkũ tikuo njĩra ĩkĩũragio. No nĩ njokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe, ngamwĩra nĩ agĩrĩire. Tondũ gũkorwo atĩrĩrĩ ndĩrakorwo gwakwa na Ngai nĩ ahete thayũ wa ngoro na meciria hamwe na bamĩrĩ yakwa, na gũtirĩ ũgwati tũrĩ tũrona tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Wow, kũringana na mũtumia aroiga atĩ ũkĩmũthikagĩrĩria. My wife nĩ akenete mũno na agacokeria Ngai ngatho, tondũ ona twathama ũguo kĩndũ second week rĩ, nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ andũ maramena. Niĩ na niĩ ngĩmũcokeria nĩ Ngai, maya nĩmo mawĩko ma Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩa andũ, kũmenyithio atĩ nĩ kũrĩ Ngai gwĩkaga maũndũ ma magegania, wambararagia mũndũ, ũmwĩkagĩra maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ ũndũ wa hinya wa Mũngu. Okay. So andũ aya maratwĩrorera aingĩ matiakĩte. Ũrona haha matiakĩte. No na marona makiuga volume matiakĩte. No nĩ moigire wambe wikare gwaku. Ũkuga atĩa? Niĩ no njĩrire Ngai wakwa amarathime na mararĩmĩrie mĩhaka yao yothe ta Jebesu, tondũ wĩra ũrĩa marutĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ wĩra mwagĩrĩru na nĩ wĩra mũthaka, ona makĩrorera, ona makaiguaga nĩ maiganĩire ngoro-inĩ ciao, tondũ ũyũ nĩ wĩra mũrathime wa moko mao. Kĩrĩa gĩothe mũndũ arutire gĩkĩoreire nĩ kĩndũ kĩrathime, na nĩ ithege mũndũ ahandire, ithege irathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Arikane harĩ o rĩngĩ, no kabogu warĩ gweta harĩ o rĩngĩ waguo nĩ kũhanda. Harĩ rĩngĩ. Rĩngĩ nĩ kũrĩ gweta. So ona najua nĩ gũkunyakunyire mwana. Atĩrenga atĩa ũko karibishia andũ gũkũ Kenya we mũrera. Ona rita kĩrĩa ahũrĩre karibu na mũtumia kwanja no karibishaga andũ. Toko karibisha andũ mũrero mere karibuni sana. Mũngĩgoka muge nĩ mũkwenda gacai. Rĩu twoka gũkũ ĩ. Na nĩ ngiuma na security. Twakagũrwo ĩ. We reke ngwĩre twakagũrwo Mainabu nĩ kĩo ũrandora. Mainabu Meroni na nĩ tũrĩa rĩu. Yes. Rĩu ũcio nĩwe Ngai. Nĩme tũkimaha tũkũnyua gatubia. Nĩ ũrĩa mũgeni aĩraga. Ũgekonkurundĩra nĩgetha akorwo gũtiuma kũruga gakarugwo. Atĩ nĩme tũkimaha no nginya tũnyue gatubia. Nĩme nĩko karaharĩrĩrio thaa ici. So ndĩmũkenu. Nginyĩre harĩa gate-inĩ ndagĩpaki ngari. Na imagine mama makari. Mũndũ aiguaga wega maĩ. Rĩu korwo nĩ ũngĩũka ũmĩpaka haha thĩinĩ, ũcoke ũhinge gate wega. Atĩ ũcoke wĩtane. No wĩhingũrĩre no rĩu wĩtane. Ũhingũrĩrwo. Rĩu ũraigua atĩa ta mũthuri. No mũndũrũme wa Nairobi akena gaka. Ona ti mũndũrũme wa Nairobi wa handũ mothe. After thaa inya rĩ ciakinya rĩ nĩtũhoragia matawa ma nja. Nĩ nyumaga balcony-inĩ ngamba kwĩrorera. Ngeuria atĩrĩrĩ rĩu niĩ na ngoro ona ndirĩ ndoria mũndũ. Ngoria atĩrĩrĩ gwakwa rĩ rĩrĩa mũndũ ũngĩ ahoretie thitima rĩ kuonekaga ũguo ndĩrona kuonge. Wakĩtie thitima. Hakuhĩ ũciaki ũthiĩ handũ haraihu. Wĩrorere. Rĩu njiguaga gũcokeria Ngai ngatho ona ti rĩmwe kuma twathama. Ndanarĩra maithori ma gĩkeno. Mũtumia akĩruga kũrĩa na riko rĩa goro rĩ. Ũigua akĩina nyĩmbo irĩkũ? Rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ na nĩwe wĩnaga. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩwe ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa
agathianga we nawe nĩ ũgĩte na rwĩmbo rwerũ tondũ iria wainaga cia Wanduta na DK nĩ cia kwĩyũmĩrĩria tũgũciririkana wega thĩinĩ wa video ya mbere thutha ũyũ nĩ ũgĩte na rwĩmbo rwerũ playlist yaku ya kĩongera-inĩ rũrĩkũ mũno wĩikarĩte wiki thaici ndirĩ no gũcokeria Ngai ngatho ndũngĩaga rwĩmbo rũragwaka thikũ ici latest onokorwo ti rũikaru mũno he rũĩ rwa Samii Rũngũ Justin rwoka taina hanini hani na githĩ to mũthenya Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ nĩ kũina ũraina ti kwaria ndingĩrũririkana wega mũno nĩgetha njirwo tũinie na Gĩkũrinũ rwĩmbo rũu rwa Barũthi rwa Samii Rũngũ nĩ rwĩmbo rũrakonania na rĩrĩ marĩa mothe mũndũ agereire na kũnyararwo kwa mũndũ na andũ makona to tarĩ na kĩene no harĩ na mũthenya ũmwe wa Ngai ũrĩa arĩ gwĩkĩra kĩũndũ kĩmwe tu andũ macanga rĩu Wanjikũ Hiramu nĩ agĩkĩirwo kĩũndũ mwe nake we he kĩũndũ aroiga gũgwĩkĩra tondũ no wega tũigue rĩrĩ he maũndũ ana mwĩrĩra switi wona twagĩa mbia switi wona tarĩu he kĩũndũ bangĩte ũguo nĩ bangĩte no ndĩrera Ngai athiĩ ona mbere mũtigane na Ngai Ngai thĩ ndagwĩkĩire kĩũndũ we bangĩte wĩkĩra kĩrĩkũ o ta ũrĩa nderĩte andũ mwĩroreri very good Wanjikũ nĩ ũthikĩrĩirie na thikĩrĩrie wega na andĩke handũ atĩ kũrĩ mũthenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na ũrĩa Ngai egũtũharĩria na ũrĩa Hiramu aharĩrĩirie niĩ no harĩrĩrie no ũrĩa Ngai athondekete haya basi inyuĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie atĩ nĩ ngekĩra Wanjikũ gĩcũhĩ andũ meroreire Wanjikũ niĩ ũkona niĩ wenje ngĩambatĩte ngatumia mwana na ngoka nĩ ana mwana ũnyitĩrwo toko na engagement ring haha ũcoke wa mwĩrĩra ũguo kĩng'ang'a-inĩ akĩiguaga tondũ harĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ũmakĩtie Barũthi rĩ ona Koherethu akĩina rwĩmbo akiuga Koherethu ndiũĩ kana nĩwe werirwo tondũ augire atĩrĩrĩ atĩ Koherethu akĩina Koherethu mũhunjia warĩ mũgĩ nĩ Koherethu ũraina waumanĩte kũrĩ Ngai abotige nĩ maũndũ matatũ na akiuga wakana andoĩ njĩra cia rĩu nĩ ũraina hĩndĩ ĩyo nĩ Koherethu nĩwe wainĩte kĩambĩrĩria no nĩ waigua ũrĩa augire njĩra cia wendo ndaciũĩ no Ngai we mwenyewe niĩ harĩ promises twamĩkire na Ngai atĩ kũrĩ hĩndĩ itakamena Wanjikũ wakwa kũrĩ hĩndĩ itakamũreti down ndaririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte na ndaririkana harĩa tũrĩ ndĩrorio nĩ Hezedu mwainie kana Koherethu Koherethu nona Koherethu rĩ mũhunjia mũgĩ one Koherethu arĩ mũhunjia mũgĩ na tondũ arĩ mũhunjia mũgĩ nĩho aririe ciugo icio na rwĩmbo rũu rũgĩkinyĩra andũ tondũ ona for sure rĩ rwĩmbo rũu no rwarĩtie maũndũ maingĩ megiĩ mũciĩ wĩ ta mũthuri wa kanitha ũbatiĩ gũkorwo na atumia erĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa mũtumia ũyũ thikũ ici mandĩko ũguo ndũngĩongerera ũngĩ hapana ona ndingĩona ngatha no ĩrĩa ĩrĩa na nĩkĩ ndona hĩndĩ ĩrĩa twatokaga kũrĩa rũgongo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa nĩ ndionaga mũtana ketereire ũke gwake twakinya ũguo indo ciugĩire metha igũrũ kana nĩ nduonete gacĩnji we kuma thama ũndũ ũcio nĩ ndĩwonete tondũ nĩwamenya mũndũ nĩ afilagi wega gwake na rĩngĩ mũthuri niĩ ndĩraria ũhoro wakwa ona rĩngĩ ona athuri acio angĩ mũndũ ũranjigua mũndũrũme rĩngĩ nĩ hakinya handũ mwĩrenti-inĩ rĩngĩ nĩ ũratara mweri wĩ hakuhĩ gũthira wĩtio renti ngoro nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ o mwathiĩ na harĩa mũkĩaria rĩ ũkaiguaga ngoro ndĩraigua ĩkenete no rĩu akiramenya ũmũthĩ Hiramu ndangĩigua ngoro ĩrakarĩte tondũ twĩ gwitũ no nginya akorwo ena thayũ ũcio wa ngoro
Bendi ramuhe thayo tikari thayo ucio wa ngoro no tana muno makiri ngũthirĩkagia ũguo na ngũtwaraga mahenya tondũ andũ monaga ũhira mũno matiũĩ mũratha wakwa kuma rĩrĩa twamenyanire rĩu hana thoguo atĩ kaũndũ gothe gekĩkire barothi kona so ĩkĩo ngũtwaraga na rieng rĩu rĩ ndakena mũno nĩ kuona ona ndakoragwo gũtheru mũno gũtaimĩte nona ndino ĩgangĩũka ndo ndakwĩrĩte ikĩgakwa kwĩna gĩko ũkamboa reke ngwĩre gũthakarĩte mwĩroreri we na gũcokeria Ngai ngatho ũhoro ũcio nĩ thengiũ mũno nĩguo nĩ ũndũ wa kũrutĩra andũ wĩra ta ũcio ũguo nĩguo kũrĩ barothi tũtware hira Muthoni no wambire ngere we mwenyewe nĩguo tondũ nĩ ndĩreciragia ũndũ ũcio tondũ nĩ wakoretwo wahũra riboti ndihũrĩte gĩtirĩ gũcio ũhoro ũcio twambe tũhũre riboti ũcio nĩ ũgoka wĩ another part ya ũthoni nĩgetha andũ ndĩmatarĩrie harĩa hakinyĩte na ũrĩa gũbatiĩ Mũthuri aguo nĩ kũracia maikaranĩtie na mũtumia ihinda rĩigana atĩa hau ndingĩruta wĩira na ũreciria nĩ ta ihinda rĩigana atĩa ũguo aca ndiũĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ rĩ ndingiuga atĩ no thiĩ kũracĩria cukuru for now maimamuona harĩa rĩ ti mũracĩria rĩu ndingĩamba kũrũga good thank you nĩ kũgweta ũguo ndarĩ na concern ĩyo tũndioĩ nĩgetha tũtanamba gũthiĩ mwana ũyũ rĩ ambe tũthiĩ na kũrĩa ona for sure rĩ ona tũtakinyĩte rũracio-inĩ rĩ mbia cia wĩici tiarĩ te mbia cia wĩici iria irutagwo kĩondo na atumia magathiĩ gũkiuga mũirĩtu nĩ akĩhikire mũirĩtu ũrĩkũ mami ndarutĩirwo maũndũ macio mothe serious rĩu akĩiywo nawe ũkĩija no nginya ihinda rĩakinya no nginya ũgũthiĩ kũrĩa mbere terera atĩ ihinda rĩrĩa rĩgĩkinya tũgakabanĩrie nĩgetha naniĩ ngakĩhingia okay ndakĩigua ũhoro ndakiuga twĩna kĩbarũa haya reke nyina wa ndoke nake atũnyite ũgeni wa kamũiria tũhete third party wa Njirũ Wanjirũ no areria number 3 after the president and the deputy Maria waima ndamenya no kũhang'o nĩ ndamenya tarĩ cabaci no waruga ndamenya cia hakuhĩ kũhea tondũ nĩ ũtũĩrie nĩ tũkũma ũguo tũrĩte so gĩregere mu introduce okay ndagĩka ĩno mwĩroreri ndĩrorera igwĩka wega nĩ ndagĩka ĩno mwĩroreri ngĩrikwa na nĩra ndĩrenda kũnengera deputy wakwa nĩwe my sweetheart nĩwe nyina Emmanuel nĩgetha akĩmũkaribisha mũciĩ wow okay wow haya tũigua nake akĩambĩrĩria thengiũ mũthuri wakwa tũigua ũrĩa kwambia hau nĩho hena bata mũno gũkĩra marĩa mangĩ mothe tũreka na nĩrĩre ndĩmũkenu mũno nĩ Ngai no atũhete nyũmba hagũikara handũ tũtarĩtio renti ngehoka Ngai mũno ngamwenda makĩria na inyuĩ eroreri nĩ ndĩramũmici mũno nĩ kuma tũingĩre ndĩmwĩrĩga nĩkĩ ndĩerwo gũtirĩ thauti horera ũguo tũtirenda gũicerwo twĩrwo kana thauti nĩ ĩracoka ndiramenya microphone ici ciakwa ũmũthĩ nĩkĩ gũthire kana nĩ mũraria kahora mwena ũcio mwĩroreri mũranjigua atĩa niĩ mwena wakwa ndĩrwo microphone ciakwa ũmũthĩ ciĩna thĩna microphone iko aje yangu kathobe turore yakwa yangu iko aje ate mimi niko sawa na githĩ ndimucenjeirie microphone iko ninyu mutararĩra mwena ũcio aiko nĩ gucenjeirie mic nĩyo nĩ kwaragia wega ri acikothie na mbere na twetereire ndamũcokeria ngatho
Nuga mukoretwo mugitunyiterera. Thauti wongerere. Ngai amwenda makiria. Inyuĩ mũtangĩte hanyu mũkona kĩrĩgĩrĩro nĩ mũgaka kwanyu kũndũ mũtaroka kũgũtha gũthĩrwo mũranga. Ndũgĩtwĩre gũkoretwo kũhana atĩa kuma mwathama? Gũkoretwo kũrĩ o kwega. Kũndũ kũhoreru. Kũndũ gũtarĩ na inegene. Yani kũndũ rĩera rĩega. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, tondũ hina mũndĩrona nginya ena gatarĩ. Nĩkĩ bewe? Kai nĩkĩ ũtararia? Hira mũgĩthiĩ kũgĩrwo. Nĩrĩtwana nĩ marathimĩtwo. Mwana witũ nowe mauma irio. Nĩwathiĩ gwathoni ũkaigua. Mwana witũ nowe wahũtia. Cigũkũ ũtarĩaga. Kana ithi iragwĩtĩkĩra piũ. All right, sawa. Kiugo kĩngĩ kĩa mũico kwenda kuongerera ciko kũrĩ andũ aya marakwĩrora tondũ gũkĩrĩ atumia wenzako marakwĩrora haha. Macokeria ngatho mũno. Okay. Rĩu nĩguo no warĩkia? Ndũkuongerera kiugo kĩngĩ? Ndũnamakaribisha mũciĩ ũyũ? Karibu mũciĩ ũyũ. Witũ ithuothe. Thank you. Nageria hani. So Hiram, katũkĩgeithio nĩ wa Debora. Nĩkĩ watheka? Asa ndithekete na ũru. No ũgũigua ngenete ũguo. Kana wa Habakuku. Nyina Ibrahimu. So tũgeithio nĩ Mama Ishmael. Okay, kwĩna Mama Ima na Mama Ish. Huwezi sema Ishma. Mama Ish. Huwezi sema ati Mama Ishma. Hapana. Mama Ima na Mama Ish. So tũgeithie. Nagawito mwekewega gwĩtĩkĩra gũte ndagĩka cianyu ti gũte kwa ndagĩka cianyu mũgatwĩrorera kĩũndũ wa kawaida. Ningĩ mathiaga live na makaingĩra na makaga kwĩrorerwo no inyuĩ mũrĩ a bata mũno. O harĩa ũrĩ ũkamenya wĩ wa bata na wĩ wa kĩrathimo. Nĩkuo ihinda rĩaku gũtwĩrorera gũtũthikĩrĩria kũigua mũrathime mũno. Ũkwenda kuuga atĩa ta Sis? This ya Hiram Mwigiga impressed sana. Nĩ ũndũ wa mũciĩ wa Hiram. Na nĩ ũndũ nginya wa family yake. Thayũ ũrĩa Ngai akoretwo akĩmahe magaikara wega. Yeni na ũiguano mũingĩ. Okay. So nĩ ũkenete nĩ ũmwe wanyu kũrathimwo thĩinĩ wa family? So ũkuongerera uge atĩa tondũ at least rĩu we nĩ wa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio? Na ona thauti yaku ĩ thĩ mũno. Ngiuga nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tukongererwo sister ũngĩ. Nĩ ũrĩ wamũkaribicĩra haha rĩera-inĩ? Mũkaribishe. Mama Emmanuel kana Ciko tondũ ta sister yakwa. By the way ndĩmuona sister yakwa. Na tukaria mũno ndĩmwĩraga nĩwe ũrĩa after ũrĩa wĩ form 4 nĩwe wĩ hau. Ndĩmwĩraga akaiguaga e mũciĩ. Ningĩ ona angĩkorwo no ũndũ arenda kũnjĩra ndakananjĩtigĩre. Tugakorwo twĩ hakuhĩ mũno makĩria. Nĩtũkuhanagĩrĩria mũno. Ĩni na kwaranĩria mũno. Kuheana hinya. Okay. Wow, that's so nice. Mũkĩrathimwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa ona gũkĩmanyitĩrĩra na mahoya.
tondu we nĩ njũĩ hamahoya we ũkĩrĩ mũhoi nĩ mũthĩ nĩ ũkwarahũra mũndũ arahũraga atarĩte igwe gwĩtetera ũngĩũkire warahũrĩte ndũ ithuĩ tũtiũĩ mũndũ akĩrĩkia haya okay nĩ tũtiũĩ we haya anyway thank you mũno makĩria Isaac ahana atĩa mũndũ gwĩtwo Hiram tucoke kwĩ Hiram thank you mũno Wanjirũ yes Hiram okay Isaac nĩ mwega biũ kiga Isaac nĩ akoretwo ena kahoma nĩ wageithio nĩ Francis Njagi barothi geithia Hiram mwĩre nĩ mũthuri wa Alice okay ndageithĩka mũno haya makĩria Alice ũrĩa njirani Francis Njagi mũthuri wa Alice Francis Njagi Bundi rĩu ngĩrarĩkia ũguo tondũ nĩ ndĩmũĩ Francis nĩ ndageithĩka mũno baba Neri na nĩ ndĩrakenera Ngai mũno nĩ gũkorwo Ngai nĩ akuonekanĩire na no tũrahopu Ngai nĩ egũthiĩ kũhingũrĩra mĩrango hamwe na bamĩrĩ yaku na mũrathimo mũno tondũ mũrĩ akĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ amen so tuma kwĩ Isaac ahana atĩa Isaac nĩ mwega mũno na nĩ akoretwo mwega Isaac ndagĩka ĩno tiga ũkahomaga gũcenjia rĩera just walk out Isaac sawa mũno na mũtũrĩre wake nĩ mwega biũ ona nĩ athakaga rĩu ndagĩka ĩno tondũ rĩrĩa tũmũrutĩte haha nja nĩ athiaga ona ũkona nginya nĩ arageria nginya gũgũthakia na gũkũnyita guoko na agatheka onake nĩ araigua change ya maica ori nĩ mũhotaga kũmũruta mũtarĩ na guoya piũ ona igua egũkoma hau nja aigua gũikarĩra wheelchair akoretwo ena maica o ũrĩa niĩ ndĩrabiri onake nĩ arabiri ũndũ ũcio akaigua big change okay that's so nice tũkũrĩkĩria hau atanlese na kaũndũ kangĩ kwenda kuga nĩ njũĩ harĩ kaũndũ tũtigĩtie na wona tuoka tondũ nĩ njũĩ no tũgũcoka rĩngĩ probably nĩ gwĩciria within the course of the week before week ĩthirĩte ngwendaga kwamba kũmũgetia ũrĩa mũhana no ngũcoka nĩgetha nĩ tũigĩte nĩ tũkwenda kũigĩra mũndũ gwĩtwo Hiram na bamĩrĩ yake wĩra na tũgĩkiuga atĩ nĩ tũkwenda kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio tũngĩenda kũmaigĩra na hatirĩ ũndũ ta nganja wona ndoka-rĩ mũthenya ũrĩa ngũka-rĩ tũgũka tũkonkurudĩte nĩgetha twambe wambe ũnjĩre wĩra ũrĩa ũkwenda kũigĩrwo na tũkĩ-agree nĩgetha tũkũigĩre wĩra ũcio tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndangĩgũkinyia haha tũcoke tũrĩ mũno gũkũigĩra wĩra nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũhotekekana Rose Kamau tũtingĩonania Isaac tondũ Isaac wa mbere ndaraigua ena kahoma kanini nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa rĩera na tondũ niĩ ndĩrarĩ na homa personally ndingĩtĩkĩra tũkuruhane nake ona hanini nĩ tũrenda gũikara tũkĩmũgitagĩra mũno ona kũhana oro ũguo ci microphone citũ ũmũthĩ no Ngai mwĩhokeku tũkũgũra ingĩ gũcinĩ nganyamũ kahana kana gatako ona nĩ kaũndũ waigua ũguo ndĩraria harĩ kaũndũ ndĩraigua kahinyĩrĩirie ngoro-inĩ na nĩko ngwendaga ndĩkarute nĩgetha mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya na ũcio ũratwĩrorera amenye nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ mwĩroreri we ũrĩtwo nĩ hinya-rĩ tamenya nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ niĩ ndingĩakĩrire mũthenya ũmwe atĩ ndĩcirie nĩ ngagĩa na bamĩrĩ atĩ ndĩcirie atĩ nĩ ngaikara mũtũrĩre ũrĩa Ngai endete ndiakirĩte ngeciria ũguo mũbango ũcio ndwarĩ meciria-inĩ makwa ndiakirĩte toguo barothi arauga atĩ kana maũndũ marĩa mũrona atĩ ndĩ gwakwa ndĩ gwitũ na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa ndiakirĩte ngeciria ũguo we ũranjĩndorera atĩrĩrĩ tagĩa na mwĩhoko na ũmenye atĩ nĩ kũrĩ rũciũ na Ngai wa ihinda rĩngĩ na maku oguo ũrona kũrĩ atĩ benji njerũ nĩ humbũrie ona yaku nĩ ĩkahumbũrio tondũ niĩ ndioĩ yakwa nĩ ĩkahumbũrio barothi tareke njarie kaũndũ gaka nĩ kũririkana harĩa watũkorire harĩa weragwo haha twĩna thirĩ wa nyũmba nĩ mũthuri ũrĩa warĩ mũrwaru kũgũrũ harĩ mũtumia warĩ na hau nĩiba mũtumia ũcio
nĩ ndagĩtagia kũrĩa twathomaga kanitha nake akĩnjĩra mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ thiĩ ngenje waru tũgĩthiĩ niĩ ndathiĩ thaa 2 Can you imagine ndaumĩrire thaa 11 mbura ĩkiura yaura rĩ can you imagine mbura yaura nona korido-inĩ ta haha mũrango-inĩ yaurire ndĩ hau na ngũbũ ciakwa o me nyũmba rĩ nĩguo nĩ ndakirire mũno makĩria mbura yambĩrĩirie kuura mũtumia ũcio nĩ anengereire irio kamwanya-inĩ mũrango-inĩ na ngĩrĩra irio na ngĩita maithori ngĩra Ngai Mwathani ndũthĩrĩria na tondũ nĩ ndaiguire ndĩna ũritũ ndakuua mũtumia ũcio na akĩheaga kĩrĩa arahe na ngĩcokia ngatho rĩ mũtumia ũcio nĩwe warĩ wa mbere kũmenya kĩnamba atĩ ũrĩa mũtũrĩre witũ na Isaac na bamĩrĩ yakwa wacenjia na tondũ harĩ mũndũ ndacĩte karũgano kau nake wa kanitha rĩ athire akĩmwĩra tondũ mũndũ ũrĩa ndangĩanjĩtĩkirie oĩ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ angĩaugire niĩ ndĩraigĩrĩra maũndũ marĩkũ athire akĩmũtarĩria karũgano karĩkũ okaria o ũrĩa twaragia ndeto ciake na ũmũthĩ ũyũ rĩ niĩ hau nĩho ndĩrutaga na mũtumia ũcio ngamenya atĩ ona harĩa ũngĩambarario nĩ Ngai ũmenyage ũrĩa mũndũ na ũrĩa kĩũmbe kĩa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ũkacenjia mũndũ atĩ ũtuĩke mũraika atĩ ndũkaoneka na ndũgaikara thĩ muoyo no ũrĩa nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri atĩ kũringana na mũtũrĩre ũrĩa ũragerera ona kũnyararũo gũtikangiria Ngai akũrathime gũtikangiria atĩrĩrĩ mũtũrĩre waku wagĩrĩra hamwe na bamĩrĩ yaku ciugo icio nĩcio ingĩmatigana okay he mũndũ woria kairĩtu karĩa kararĩkirie form 4 geko Wambui ndararĩkĩtie form 4 araingĩraga form 4 good all right sawa by the way covid nĩyo yokire gĩthogothania ndaririkana nĩma ari form 3 aingĩraga form 4 so tũtanyaga harĩa kũrũga mwaka nĩ ekũingĩra form 4 no gĩthomo gĩgĩtĩrio last year yothe okay sawa tikĩrĩ ũhoro so rĩu tũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ with time before week ĩthirĩte nĩ kana in the course of between this week and next week nĩngũka nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria hau tũtigane twaiga wĩra mũthiĩ na mbere na mũtũrĩre hau ti hega tũkorwo discuss hanini na nĩ tũrĩũka haha ningĩ tũkĩaria maũndũ maigana ũna rĩu mũico ngĩrĩkĩrĩria mwĩroreri harĩa ũrĩ harĩa ũratwĩrorera ũririkane twĩna kĩheo gĩa baruthi kĩa mũthuri ũyũ wĩkĩte magegania mangĩmakia thĩ ng'ima mũtũmwo wa Ngai ũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai na akarũmĩrĩra njĩra cia Ngai ũrĩa ciagĩrĩire tondũ gũtuona ũmũthĩ nĩ ũndũ baruthi nĩ mũtũmĩre nĩ Ngai agatũkinyia harĩa twagĩrĩire na baruthi tũtingĩtĩkĩra atĩ ona Ngai we mwenyewe ndangĩtĩkĩra atĩ harĩa Ngai augĩte baruthi nĩ akarathimĩrwo kana kĩheo gĩake nĩ gĩkonekera oguo twahingũrire ngurubu ĩyo tũtigetĩkĩre kũmĩcokia na thĩ reke tũthiĩ tũmĩambararĩte igũrũ through o mũndũ ũrĩa wothe ũkũhutio nĩ ngoro ya wendo tu tũrũgame na baruthi oguo no gwĩ ngĩmũhoya ndĩnyihĩtie harĩ inyuĩ tondũ mũndũ wothe ũranjĩndorera haha hamwe na bamĩrĩ yakwa na akerorera marĩa mothe Ngai atwĩkĩire nĩ abatiĩ arũgame na baruthi tondũ we mwenyewe na ngoro yake nĩ etĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai kwĩrorera mawĩko marĩa Ngai ekĩte through mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩ thengiũ Ngai amũrathime. All right, thank you so much. So mũrathimwo mũno makĩria nĩ njũĩ ndĩ mũndũ wa project nyingĩ twĩna Alice twĩna Virginia na ciothe nĩ citũ na nĩ tũkũruta tondũ njugaga bata nĩ project ĩronekana andũ aingĩ maneka maũndũ na manaheo mbeca manageria gwĩka maũndũ gũkonekana maũndũ marĩa mareka matironekana ta tũrana mbeca iria matũmĩirwo na kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ project ĩno yothe rĩ yakwo gũtarĩ thĩna ona ũmwe twamĩakire ta kubu cia kwaritho twamĩakire tarĩ kanyũmba ka maratathi ona nĩ weka wega nĩ kuuga ũndũ ũmwe rĩ ona andũ aingĩ makeneire nĩ atĩ mũndũ agĩtũma mbia kĩrĩa mũndũ arerutĩra kĩrĩa aratũma gĩtiroka na rĩtwa rĩa baruthi kĩroka na rĩtwa rĩa Hira tamenya ũndũ ũcio nona mũndũ ona agĩtũma
ngĩkĩrĩkia rĩ kuona nĩ rĩtwa rĩa ũrĩa kũigua ngoro ũguo nĩguo Ngai aiguaga tondũ for sure Kenya nĩ ũrorete ũrĩa gũthiĩte na niĩ tondũ ndanakorwo ngĩrorera maũndũ maingĩ niĩ ndioĩ tondũ ndanona kesi ithatũ ta andũ gwakĩrwo mũciĩ no na ngona mũciĩ na nga-appreciate mũno ndioĩ atĩ niĩ ngakorwo ndĩ ũmwe na mũciĩ kĩrorerwo hamwe na family yakwa ũndũ ũcio ndiatarĩte meciria-inĩ makwa no barothi wĩna ngoro ĩmwe nyamũre nĩ ũndũ wa Ngai tondũ wĩ wa bata niĩ ona rĩmwe nĩ ngiraga ũguo twĩna mũtumia wakwa na twathiĩ bedroom nĩ nyambaga gũkira ngamũria atĩrĩrĩ barothi rĩ nĩ mũndũ wĩna ngoro ĩhana atĩa nĩ mũndũ wombirwo hana atĩa tondũ wĩna ngoro different na yarĩa na Ngai agũtũrĩrie ngoro ĩyo na kwende makĩria. All right. So he andũ marori mekũingĩra ngurubu atĩa na angĩ makenda namba ngwĩciria no mathomere namba ĩyo. Okay. Namba ya barothi ya kumsurprise grupu-inĩ yake nĩ 07 12 80 90 89. Jokere rĩngĩ nĩ 07 12 80 90 89. Okay. Iyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩenda gũsurprise barothi nayo nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mwega Ngai amũhete wĩra wa kĩrathimo ngoro-inĩ cia andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ no merirĩria barothi reke ngwĩre nĩyo rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ we no ũkiragia ũguo konaga atĩ rĩngĩ ũraruta no we no kwaria no ndũramenya ũrĩa Ngai arathugunda methugunda ma ngoro cia andũ aingĩ Ngai arathugunda meciria me muoyo meciria ma kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku unaona wĩra ũrĩa wothe ũrutaga barothi ndũkaneterere atĩ kĩrĩa mũndũ akũrĩha atĩ ũkona gĩgĩa bata ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ kĩheo rĩ nĩ muoyo na kĩheo rĩ nĩ muoyo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ mathĩna ũgatũraga wĩinagĩra Ngai waku maica maku mothe tondũ na harĩa wangorire na harĩa waaminikire tondũ kwaminika gwaku ti atĩ nĩ kuonia andũ wamonirie wĩ mwaminiku wonirie nginya Ngai we mwenyewe wĩ mwaminiku tondũ nĩ akũhũthĩrire na akĩona we nĩwe indo ciake cia wĩra iria ingĩkinyithagia magũrũ kũrĩa guothe kuonekanaga gũtarĩ thĩna. Okay. Yeah. So thank you mũno makĩria Hiram na tondũ nĩ tũkiuga wiki ĩno kana next week in the midst nĩ tũgũka nĩgetha tũkĩrore ũrĩa tũkũiga wĩra. So no nyende ũheane namba yaku ya thimũ na nĩgetha before tũkĩte rĩ andũ no makorwo mekeka kaũndũ nĩgetha tũgĩcoka gũka tũmere ũrĩa tũkũmera rĩ tũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio tũngĩkũigĩra wĩra nĩ njũĩ nĩ wendete wĩra na nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũũruta nĩgetha ũhote kũhũnia family ĩno na ũhũnia Isaac na andũ arĩa angĩ othe magĩgũbataire. Tũhe namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582. So thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV na we ota subscribe thĩinĩ wa channel ĩno make sure nĩ wathiĩ hau thĩ no hihinya subscribe nĩgetha hingo ciothe tũrathiĩ live ona mũthenya ũcio tũgathiĩ live nĩ ũkahota gũkinyĩrwo nĩ notification ĩkwĩre nĩ twaingĩra live so hiũka hau thĩ make sure nĩ wa subscribe no like video no na nĩgetha rĩu tũhote gũkorwo tũkinyithania na njĩra njagĩrĩru mũno makĩria ũngĩenda kũnyita no ũhũrĩre namba 0798 008 008 ũngĩenda kũnyita nĩ 0798 008 008 na kũngĩkinya hivyo tondũ nĩ njũĩ kwĩ message nyingĩ itacoketie WhatsApp ũngĩona ndiroya thimũ nyandĩkĩre ka message WhatsApp nĩ njikaikaraga rĩmwe ngaikara thĩ ngaciĩrorera ciothe na thimũ ĩrĩa ndahota kuoya ngoya so barikiwe sana na Ngai witũ akwende na thank you na ũrathimwo mũno makĩria nĩ kwĩrutagĩra gũ-support family ĩno no wage maũndũ maingĩ ũngĩka no gũ-support tu family ĩno rĩ nĩ kũiganu na nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo kĩnene na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgĩkĩra maũndũ manene mũno makĩria tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so may God bless you so much ũthiĩ na mbere na kũrathimwo na ũthiĩ na mbere na gwĩkwo wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩrutagĩra maũndũ-inĩ maya mothe tũkũrehagĩra we waneima capa waneima ranji nĩgetha ũrũgame na family teno nginya haha tũkinyĩte atĩ nĩ mareikaria kwao Ngai witũ
ndakanareke wage nä gå kagä na må ndå å kaga toro må thenya å mwe nä getha we å ikare må tå rä re mwega nä gå kagä a må ndå hihi å kaigua biå atä å ndå å cio å ragerea nä akarå gama nawe tondå Ngai witå nä mwehokeku so må rathimwo må no må gä na å tukå mwega må gä na rå cinä rwega inyuä må rokä ra må gä na må thenya mwega inyuä mwokä ra oro rä u barikiwe zaidi so asante sana we otekuonete nyå mba nä guo kå u yes so bye bye for now. Bye.